Muthenya wa mbere wa kamiti ya bunge guthurima aria president endekithĩtie kuoya iturwa ta andĩki a karu ministry-inĩ itiganĩte Stephen Isamboke ekinyitie mbere ya kamiti ya mohoro gutetera wĩra ũrĩa endekithĩtio kuoya wa mwandĩki mũkaru wa umemerekia. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa meyumĩrĩtie gĩthurimo nĩ ũhoro wa kũingĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ũrĩa mwandĩki mũkaru ũrĩa aroya ithenya rĩake aracukagĩrwo. The constitution is very clear around media freedom, but also puts safeguards around what the media cannot do. What we will do as a ministry, if successful, is basically to keep engaging both the media and the public around our responsibilities. We say that freedom has accountability, freedom has a responsibility. And this is a thing that we keep on reminding consistently and engaging. Hamwe na ũguo Isamboke no atindĩkĩtwo gũtarĩria kana nĩ mũigithia na kambuni ya mabũrũri ya MultiChoice ũndũ ũrĩa areganĩte naguo. The presentations that our colleagues were asking, GoTV, this other one was called Inca, so many, which painted you to be seriously conflicted. Uria wari mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ Ouma Oluga na ũrĩa wendekithĩtio ta mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigiti nake athũrimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ akĩũrio ũrĩa gũtigithũkania itemi rĩake ta mũteteri wa mandagĩtarĩ na wĩra ũrĩa ehokeirwo. You are appointed and approved by this house, you become the PS Medical Service. And in the next 3 months, KMPDU Secretary General calls for a strike because of matters to do with money. What will you do? And so we have to be open enough to tell them that this is the position. We can work on a solution, but this solution is not an immediate solution. And I think it is very important to strengthen dialogue, and I will strengthen dialogue. I will never ever run away from dialogue. Regina Ombam ũrĩa wendekithĩtio ta mwandĩki mũkaru wa wonjoria nake aigĩrĩirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya wonjoria na iganda kũrĩa imwe cia ciũria iria atũngĩtio nĩ ũrĩa angĩng'ethanĩra na mathĩna ta ma kũhingwo gwa thoko ya macani ma Kenya bũrũri-inĩ wa Sudan. What is Sudan doing? Because there's also another school of thought that is saying that the Kenyan tea that is being imported by Egypt seems to be finding its way into Sudan. So that again is a situation I really need to ascertain and be able to bring it out as an issue for consideration under the Trade Remedies Act. No acoketie kĩũria kĩa ũrĩa ekũgacĩria thoko ya mĩraa na mũno bũrũri-inĩ wa Somalia. Thank you, Honorable Paul. Nayo kamĩtĩ ya maũndũ ma andũ ethĩ thũrimĩte Katoi Fikirini ũrĩa wendekithĩtio kuoya wabici ya mwandĩki mũkaru wa andũ ethĩ. Angĩ arĩa mathũrimĩtwo nĩ Ahmed Abdisalan wa mĩhang'o ya thirikari, Abdulrazak Shaukat wa science na ũthuthuria, Cyril Odende wa ũigithia, Jane Imbunya wa ũtungata wa mũingĩ, Michael na Salon wa ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩ thirikari cia matũra, Karen Ng'eng'o wa ũtungata wa ciana na Aden Mira wa maũndũ ma meri na iria. Caroline Karugu wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na Judith Pareno wa kĩhoto na gatiba nĩo magathũrimwo mĩhang'o ĩno ĩgĩtirihwo mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you very much. Okay.